Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bado moikate. Nato hike murango tukemoikata mwamu ukemwakora mundu uramufura haria. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tukehorera Yesu roho. Amen. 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 Na leo kwa tokera inori ato ni Ngai na Igongona Kelion Seekers hamwe na thirikari ya Kenya. I officially announce Amûkira ugooci song officially launched in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Asante sana Papa Askofu. Amen. Na tumeshukuru. Na ria nini gugakira ona omatie na tunaithio tukunyitite guoko nawe ukanyita oki. Mwathani arogocwo. Gutikira thimo ni Ngai. Amen. Tupige makofi mazuri. Papa wana mutungatirie mwe witu ona kenda kigeithanio haha. Praise God. Amen. Ngai agocwo. Amen. Nindakena muno ni inyue njitagwo Pastor Mwangi ni difafa wa Loise ni askofu wakwa ndungataga rungu rwake kuria Erion Muchatha na nindakena ona ria ndaingira ndaigua maithori moka ndera Ngai ndeithia tu tondu ndieciragia mwana wakwa no akinya haha no ni tondu wa tha cia Ngai uria ingenda kumwira inyuothe no ati na mwira inyuothe murona thimo Ngai na Jesu Rathima iria Ngai erĩire rahe mumotoria ciugo cia ma. Tupigie makofi mazuri. Tupigie makofi mazuri. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko thĩinĩ wa Danieli 11 kana-inĩ ka 32b kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ ati aria moĩ Ngai wao wega nĩ makerũgamia na nĩ mageka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Ĩyo ũcio ũngĩ aria moĩ Ngai wao wega acio nĩ makerũgamia na nĩ mageka maũndũ manene. Ndiyo na maũndũ maingĩ njũkire kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ no njũkire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro na kĩa bata nĩ gũkĩra andũ arĩa mamenyete Ngai wao wega tondũ thĩna ũrĩa tũkorete tũrĩ aini ainite Ngai ũguo akorwo mũinite koguo akorwo mũini nĩ ũgathogothe ũrĩ nyingĩ na nĩ yũkagĩrwo nyenyere mũno wetwo no ngũrute hau. Bwana asifiwe. Ainite Ngai ũguo akorwo mũinite koguo maandĩko maroiga arĩa moĩ Ngai wao wega acio nĩ makerũgamia na meke maũndũ manene. Tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũtoragia nĩ kwaga kũmenya Ngai witũ wega no rĩrĩa tũkamenya Ngai witũ wega ona ihinda rĩathũka ona maũndũ mahĩtane ona uchumi ũthũke woini no ũkarũgama. Mwathani arogocwo tondũ Ngai witũ ndathiraga na mahinda athiaga na andũ arĩa
ngonaga kuria na riu wi guku ni tondu wa kumenyana na Ngai. Ngai agatuma uingire kamwege ugathi ugaikara wega no ni tondu wa kumenyana na Ngai. Ucio ukimenyana na Ngai we mwira tiga wana menyana na Ngai tondu kiria giratugia ni wana twakinya social media tukaingĩria ũrimũ wagatanga wakinya social media ni ũrimũ mũingĩ kũu wana ũtarĩ na njĩra. Ucio ũngĩ wana wa social media tigana naguo menyana na Ngai wega tondu wamenyana na Ngai wena ũkwĩrũgamia. Mwathani arogocwo ona magũcambia nĩ mwĩ mbara nyingĩ mũno inyuĩ aini nĩ mwĩ mbara nyingĩ mũno mũtiendaga kuona kĩheo kĩa mũndũ ũcio kĩambaraga. Ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arogocwo ũngĩgokĩrĩra mũini ũcio ũngĩ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩagakũharũrũkia. Mwathani arogocwo ũngĩkanyitĩrĩra kĩheo Ngai witũ no agakwambararia. Arĩa moĩ Ngai wao wega acio no marĩrũgamia na meke maũndũ manene. Mwathani arogocwo amen. Tiganĩtha cia Ngai na kũmenyana na Ngai witũ wega tũtingĩkinyĩte haha. Mwathani arogocwo rĩrĩa ũcio ũngĩtiganĩtha cia Ngai na kũmenyana na Ngai ndingĩkinyĩte haha. Nginyĩte kũmenyana na Ngai mũrore wega mwĩre nginyĩte kũmenyana na Ngai. No ithi twĩra wanjirũ nginyĩte kũmenyana na Ngai tondũ rĩrĩa ndamenyanire na Ngai nĩndĩrũgamĩtie na ngagĩa na hinya na ngwĩka maũndũ manene makĩrĩte marĩa maroneka marĩa maraiguĩka marĩa merirĩirie maũndũ macio no ngwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Aini no mũkwĩrũgamia onakorwo thĩ cia aini nĩ nyingĩ gũtiramakania thũ ciaku ikinyĩte ha gũtiramakania thũ ciaku ikinyĩte ha mwendĩrĩra gũtiramakania thũ ciaku ikinyĩte ha no menyana na Ngai waku wega tondũ wamenyana na Ngai ona thũ cia mbarara no wĩra wa tũhũ ona mehinge kũrĩa na kũnyua no wĩra wa wana mekwĩhinga makue na matige wĩ ũgĩthiĩ na mbere mekwĩhinga mahũte na matige wĩ ũgĩthiĩ na mbere mekwĩnyarakia mahũte na matige wĩ ũgĩthiĩ na mbere no nĩ tondũ wake nĩ kũmenyana na Ngai waku wega. Rĩrĩa ũcio ũkĩmenyana na Ngai ndũmũrore wega mwĩre menyana na Ngai atungatĩrire Ngai tũmenyane na Ngai twamenyana na Ngai witũ no tũkwĩrũgamia na twĩke maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Kaĩ kwĩna maũndũ mangĩ gũkĩte kũmwĩra. Mwathani arogocwo ũkũmenyana na Ngai. Rĩrĩa ũcio ũkĩmenyana na Ngai mũgũthagũtha mwĩre menyana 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 na Ngai na no ũkwĩrũgamia. Amen. Ayubu akĩaria ciugo mũthenya ũmwe thutha wa ruo na mathĩna maingĩ akiuga nĩnjũĩ mũngũũria muoyo ndũndĩkĩrie nĩnjũĩ mũngũũria muoyo na nĩageka atĩa na nĩagatũma ndũgame tĩĩri-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo nĩnjũĩ mũngũũria muoyo na nĩngarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ. Mwathani akumio nĩgetha ndahe mawĩko ma Ngai. Gũtiramakania ruo rũrĩa ũgereire gũtiramakania mbara iria ũgereire no tondũ mũngũũria nĩ mũgũkũũria nĩ muoyo. Mwathani arogocwo utasimama. Rĩrĩa ũcio ũngĩ onakorwo wĩthĩ no ũkũrũgama. Mũrore wega mwĩre onakorwo wĩthĩ no ũkũrũgama. Mwĩre no ũkũrũgama. Mwĩre no ũkũrũgama tondũ mũgũkũũria muoyo. Mwathani arogocwo na tondũ e muoyo no ũkwĩrũgamia na wĩke maũndũ manene. Mũtikehũrĩre Jesũ rũĩ. Tũtirũgame na igũrũ. Mwathani arogocwo tũrũgame na magũrũ maitũ na twĩkĩrwo kĩgungo kĩmwe tu kĩa rũhithi nĩgetha tũrathime mwana ũyũ. Mwathani arogocwo amen. No ithuĩ nĩũrenda kuona maũndũ makĩagĩra tũmenyane na Ngai. Nĩũrenda Ngai akũhe mwanake mwega mũrũngarũ tũke ndĩmũnyitithanie mũhindo. Amen. Bwana asifiwe. Hau oiga ima. Amen. Mwathani arogocwo. Haleluya. Wenda Ngai agũtware na hau hangĩ. Wenda kĩu wĩriragĩria Ngai akũhe. Wenda kĩu ũtarĩ Ngai akũhe. Menyana na Ngai wega. Menyana na Ngai wega. Tigana na kũmenyana na andũ. Tigana gũthikĩrĩria arĩa andũ maroiga. Tiga gũthikĩrĩria itũũra rĩrĩa roiga atĩa. Tiga gũthikĩrĩria social media roiga atĩa. No Ngai witũ wamenyana nake wega no ũkwĩrũgamia. Nĩ warũmĩrĩrio tũtakire we.
tuli no tutagire ma na ni mwamuohire kiremba mutakĩtiti witness Mwathani arogoso. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wachungaji tukuje tuzingire Loise, niletee mafuta tumwagilie huyu msichana wetu, na tuamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anakuinua na kubariki. Neema ya Bwana itakuwa juu yako, rehema za Mungu zitakuwa juu yako, na gutire kindu ona kimwe gĩtegũgwĩtĩkĩra mũhuro wa riũa, na makĩria ma maũndũ mothe nginya igwĩtĩkĩra Aguti rũbaigwa mesa imwĩtĩkĩre Amûkira tondũ mũrenda inyuĩ mũgĩe nacio wĩage. Ũũ nĩ ekũgĩa nacio. Mwathani arogocwo. Ona inyuĩ ndamũrathĩra nĩ mũkũgĩa nacio na imwĩtĩkĩre, no mũmenyane na Ngai wega. Wamenyana na Ngai mambo yote iko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo tondũ Ngai witũ akoragwo mwĩhokeku. Ya na pero ko no iba yo ko na halili wewe githiage na mbere kindu twetereire andu atuika no waru no wagira rekera rwimbo MC do aria tokana Karibu mchungaji, nataka tuombee huyu dada wetu, tumwekelee mikono na tuamini Mungu wa mbinguni atambariki. Mungu wa mbinguni anamuinua, Mungu wa mbinguni anampeleka pale katika jina kuu la Yesu Kristo. Gutirama kania limitation ili awe tuone andu na wina mukero ndole. Gutirama kania limitation ili awe tuone andu no manete kanyara gutwara kuraiji. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gutirama kania limitation ili awe tuone aidi. No ni atekanyara gutwara kuraiji. Gutirama kania limitation ili awe tuone atungate
na nĩ gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ twaneana ndungata ĩno yaku guoko-inĩ gwaku. Nĩguo kaĩ. Ithe witũ tũkĩmũrathimithia mbere-inĩ yaku. Na tũkiuga gũtirĩ kĩrumio gĩothe anarumwo gĩkamwĩgwatirĩra. Nĩguo. Gũtirĩ ũguo no ũrĩkũ wona ko kĩmwenda. Ũkagĩa na hinya igũrũ wa Loise. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũngĩkorwo kũrĩ maroho moru matũũra mamũthingatĩte. Maroho mau nĩmo twakania rĩu. Na rĩu twandĩkĩria kĩrathimo. Koguo kũrĩ nĩ matakinyaga nĩ gũkinya. Twekĩrĩirwo mĩgĩko-inĩ witũ. Na kirwo ndagakinya. Twandĩkĩra kuga rĩu nĩ gũkinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No twage maũndũ maingĩ tũngĩmũhe. No mũthenya wa ũmũthĩ. Twandĩkĩria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake. Na twandĩkĩre atĩrĩrĩ. Gũtirĩ roho wothe ũgũthingatana nake. Ũkorwo nake. Ũgatũma succeed. Na hinya waku na watu wako. Nĩcigũtũrania na Loise. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke kĩheo gĩkĩ kĩmũhingũrĩre mĩrango. Reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme marĩanĩre na nene. Reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme atonge. Reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme atĩĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa aciari ake matakinyire. Rĩu nĩ twamũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa aciari ake matagĩire. Rĩtwa rĩu agende twage kĩheo gĩkĩ. Kũrĩa thũ ũcio ũngĩ ndagakinya. Nĩtwauga nĩ egũkinya rĩu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twandĩkĩre kĩrathimo gĩaku rĩu. Nĩtũgwo kuma rĩu na mũthenya ũyũ. Thĩinĩ wa Loise nĩ wagĩa riri mwerũ. Nĩ wagĩa na mũcamo mwerũ. Reke tĩkĩrĩke-inĩ witũ. Reke kũrĩ manaigua kĩina. Matimũmena. Ona matimũnyarara. Ona matimũhũthia. No rĩu twandĩkĩre atĩkĩrĩke. Twauga rĩu reke ndeke. Reke mũgambo wake ũtuĩke mwerũ. Na marĩiguaga makaweka. Reke mũgambo wake wĩtĩkĩrĩke. Ona ciugo irerekeraga wĩini-inĩ. Ona rwĩmbo-inĩ. Ona rĩa matiri-inĩ. Hinya waku nĩguo twandĩkĩre. Reke gĩthiko rĩu gothiĩ rĩthiage. Athiage akuĩtwo nĩ hinya waku. Athiage arũgamĩtwo nĩ hinya waku. Athiage ahandĩtwo nĩ hinya waku. Ani manarũgama. No makanathimwo no makarorio. Angĩ makariganĩra makonagio mathire kũ. Nĩ tondũ nĩ mathirwo kũrĩa gũthiagwo. Nĩgetha mũini ahorio. No gũtũma ndakahorio. Na rũrĩ nĩguo rwakagĩra andũ aku. Reke rĩkĩkĩra gwakĩra mwana ũyũ. Nĩgetha ndakanahorio. Reke ndakananinwo. Reke ndakanathũkio. Reke ndakanonũhwo. Nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ witũ. No hinya waku ũrũgamagia andũ aku. Tũrania na mwana ũyũ ithe witũ. Nĩgetha atũũre arũgamĩte. Na atũũre ahandĩte. Na icio nekithĩirwo tũcio thĩinĩ wake. Nĩ harĩa rĩrageria gũkinya. Reke hinya waku ũgĩe igũrũ rĩake. Na nĩgetha ũmũkinye ithe witũ. Koguo Ngai ithe witũ nĩ tũrĩa kũrĩ ũgooci. Nĩ tũrekeria kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩgetha kĩrũgamie Loise. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo tũhana tũcokia ngatho. Amen. Father, in Jesus' name, I want to thank you this evening, oh God. Amen. Ngai witũ arĩa wambũranĩtie gũtirĩ ũngĩ mahũthia. Na tondũ ũhingũrĩire mwana wa mũrango mwathani. Nĩguo mwathani. Njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amen. Na kuma ũmũthĩ Ngai witũ. Mwana ũyũ reke athiĩ o gũthiĩ mwathani. Nĩguo. Ngai witũ. Wambũranirie Daudi mũrĩithi. Oh my God. We were Mangai. Just a simple shepherd boy. Amen. You made him a king. God, it doesn't matter the background of this young girl. Amen. But from today, oh my Father, let her start shine. Amen. Let her start shine. Shine the glory of your name. Amen. We thank you, Jehovah God. Na todo leo yamurire matihota. Oyo ni mwana we yamurire mwathani. Ndukareke ahotwo nĩ fame. Ndukareke ahotwo nĩ Biankai. Ndukareke ahotwo nĩ Withi. Tũra mũmenyereire mwathani. Tũra kurira ũgooci. Na tũrĩ tũmenyereire Ngai. Nĩ tũrĩ twambarĩtie mwathani. Ambarĩria Loise mwathani. We Ngai wa Esa. Ngai wa Moradekai. Watu Esa kwĩ ũmĩithi ũkĩmũtua queen. Ũgĩtua Moradekai kuma kwĩ Gateman. Ũkĩmũtua prime minister. We nawe Ngai wa Loise. Ũkamwathani. Nĩgetha wĩke maũndũ mekũmakia. Nĩũndũ wa kũrĩa ndungata-inĩ yaku ya mũirĩtu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Do according to your will. In Jesus' name. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndagũkumia na nĩndagũcokeria ngatho. Wee wĩ Ngai na igũrũ rĩa ngai ciothe gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Twĩna ngatho cia mwanya twĩ mbere-inĩ yaku Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ
tondu niwe Ngai witũ wamwĩtire na ũkĩmũruta kũraya Ngai wa matu-inĩ na ũkĩmũkinyia harĩa ũmũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩini wake Mwathani ũrĩa wambararĩtie ũrĩa ũtũithĩtie. Ngai ũke na njĩra nene rĩu nĩgetha wĩini ũyũ ũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũkirie tũnua twa thũ, tũgũkirie tũnua twa arata, nĩtũkũhoria mahinya na mothamaki mothe ma nduma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marĩa monaga njata ĩno makagĩa na ũiru, ngoro ciao igathũka, mĩtũrĩre yao ĩgacenjia kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Maitho macio nĩtwamatumania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maiguaga mũgambo ũyũ makaga kũgĩa na thayũ kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twandĩkire atĩrĩrĩ, matikũgĩa na thayũ, kana ũyũ no egũthiĩ kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa Ngai ũcirĩire gwĩka, we Ngai witũ no ũgwĩka. Ũrĩa ũcirĩire kũmũrathima, Ngai witũ no ũkũmũrathima. Ũrĩa ũcirĩire kũmwambararia, Ngai witũ no ũkũmwambararia. Nake mũhaka ihaka rĩa maguta marĩa moimaga igũrũ mũno nĩgetha mamwaragĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria maguta maya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai matungatage ndungata ĩno, mamĩrĩithagie na mamĩmenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo na mũhaka ihaka rĩrĩ, maguta maya maromwaragĩrĩria, maguta maya maromũtetagĩra kũrĩ thũ na arata ake kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe arĩhutagia Ngai witũ gĩgatherema ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩkũgera njara-inĩ ici Ngai wakwa gĩtikanahuke, no gĩciarane rĩu maita 30, maita 60, maita 100 kwa 100 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũroigithia arĩa wendete we Ngai witũ nĩũmerathimagĩra oro ũguo tu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ũndũ wa wendo wa mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai mwĩrathimĩre, wĩke maũndũ mega, wĩke maũndũ ma ũtugi. Kĩrathimo kĩrũmanagĩre hamwe nake. Arĩa othe akahutia na moko maya mangĩgakorwo methahĩtie, Ngai witũ thau wao ndũkanamwĩgwatĩrĩre. Arĩa othe akahutia na moko maya mangĩgakorwo mahoete Ngai nene, Ngai icio Ngai wa matu-inĩ itikanamwĩgwatĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa na Ngai mũnene, we wĩgocithagia na ikĩro nyingĩ, ndũrĩ riko ũkĩgocithia, ndũrĩ mĩaka ũkĩgocithia, wĩgocithie na mũirĩtu ũyũ. Ngai wakwa nĩgetha ũmwĩke wega, rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũthĩi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ ta. Tũrenda kwarĩria nyarĩrĩ ici nĩ tondũ nĩ riumagaraga nĩgetha ithuĩ ikatungate. Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndĩrenda kũmũhaka ihaka rĩa maguta thĩinĩ wa nyarĩrĩ ici Mwathani, nĩgetha rĩrĩa rĩothe kumagara Ngai wakwa na Ngai mũnene maũndũ manene magekĩka. Ngai ũkamũgitagĩra, Ngai ũkamũmenyagĩrĩra, moko gwaku kũgĩaga igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkaithĩrwo mĩtego Ngai witũ ũkamĩtegũra. Angĩgatiga kĩndũ gĩthahu Ngai gatikanamũthahie. Angĩgakinya tĩĩri mũũru Ngai witũ na Ngai mũnene, woi mũthĩnjĩri mwega, Ngai wa matu-inĩ ũkamũhatũra kwĩ maũru na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magũrũ maya Ngai nĩngũmarĩria, marokinyaga kũrĩa kwĩna kĩrathimo, marokinyaga kũrĩa ũngĩgocagĩrwo, marokinyaga kũrĩa guothe Ngai ũkenagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa na Ngai mũnene, na meciria make na ngoro yake angĩkeciria kumagara, Ngai wakwa na Ngai mũnene, na ũkorwo Ngai wakwa na Ngai kĩhoti ndũmwathĩrĩirie kũingĩra kũu, ũkareka nyarĩrĩ ici ihũndũka mũthĩnjĩri mũnene, nĩgetha ũyũ ndakanathahe, nĩgetha ũyũ ndakanethahie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarĩria magũrũ maya marĩria kũrĩ irathimo ciake athereme, atoke kũrĩa guothe arĩkinyaga. Ngai wa matu-inĩ kũrogĩa na ũgarũrũku, kũrĩa arutagĩra wĩra akinyĩria makinya make wabici-inĩ yo Mwathani, reke wabici ĩyo ĩthereme. Aingĩra studio yothe akinyĩria makinya maya, studio Ngai witũ ĩrotherema, ĩrothiĩ na mbere, maũndũ manene marokĩka kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Magũrũ maya nĩ marathime na maya matingĩunĩka, warima thũ ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Werire Iburahĩmu kĩrĩa karathima nĩ ũgakĩrathima, na kĩrĩa karuma nĩ ũgakĩruma. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, thũ ciake kuma ũmũthĩ twaciuga itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti igũrũ rĩake Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũthamaki wa thayũ, nĩ wega Ngai witũ.
giothe arithia kiria giothe arihuta kiria giothe arirakaga Ngai witu reke gituike kirathimo ni tondu wi Ngai mwega angigagukaira ni tondu wa ruo angigagukaira ni tondu wa thina Ngai ukamuhe direction Ngai wakwa na Ngai munene angigakurerera ni tondu uria thina uingihite muturire-ini wake Ngai witu ukamuigua thiini wa ritwa ria Jesu angigatumanirwo ni njira oimagarite Ngai witu na kugia nduma mwathani ugatuma utheri waku nigetha Ngai witu mwarire nigetha muhonokie thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa na Ngai kihota toria uturaga muoyo we wi Ngai wa magegania na wi Ngai utahotagwo wi Ngai utonaga kirima ona nduri wona ndumu ukihingaire kaniro ciaku na hoya atiriri muthenya wa umuthi mwari wa ithe witu Ngai wakwa na Ngai kihota reke athereme reke maundu make magirire ritwa riaku nirogocwo ritwa riaku nirwambara no kuria utiagwo tene na tene muini ungigathie na mbere muini ungigakinyanira Ngai mwega na mwihokeku andu nimagatura matite Ngai wake muini uyu ungikagacia andu nimagatura matite Ngai wake ndagigutia mwathani ndagukumia ndagucokeria ngatho na Ngai ni wega baba Amûkira ugooci na gitio ciothe ni ciaku thank you muthinjiri mwega thank you kihota chaku ni tondu wi mwega na uri mwihokire uini uyu mwathani twahoya uthie na mbere twahoya uthere twahoya uthie kuraya aingi manaina rwimbo rumwe na makagacira aingi manaina rwimbo rumwe na magatuika hit bururi-ini mwathani ndahoya atiriri rwimbo ruru mwathani ti rwa mbere mwathani ona ti rwa keri ona ti rwa rwa mwico nyimbo iria areinaga arainaga nyimbo ciina uguoni thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai umuhotanagire na umurwagirire njata ino ni twamiarithia yambiriria gucangarara njata ino ni twamiarithia yambiriria gucangarara njata ino ni twamiarithia yambiriria gucangarara njata ino ni twamiarithia icangarare thiini wa ritwa ria Jesu na tondu ruthiaga na imera Ngai wa matu-ini angikaina kimera gitari kiega Ngai ugatuma agacire kimera-ini kiu angikaina gutari na buthi Ngai ugatuma atokere ku angikaina mwathani kwina itingi nyingi Ngai wakwa agatuma yake yagirire thiini wa ritwa ria Jesu kimurathimage Ngai no mwikaga maundu mao thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Naomba wazazi pamoja na watoto wao wengine wakuja hapa kuja magoti nyuma yao matulie marugudha wao vitu vyote na mkijita huko tunamwekelea sawa hivi. Haya pasta ndo ukinidia tukio. Kuna watoto wengine wako hapa, kuna Paul hado ya ngoma kama eta wodo ya ngoma niko kama mwiso guko kiundu kingi ota kiria kiahota gwikika kuma ri ya Jogona o nyokire nikindo ya ngoma ururiri undu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nenda kugoca mwathani na ndagukumia na ndambararia kugaya ritwa riaku ndi haha ni tondu wa family ino ya nyina na ithe wa Cynthia hamwe na ciana ciao Ngai wakwa na Ngai munene we woigire kiria ngarathima ni ugakirathima nakio kiria ngaruma ni ugakiruma ndirenda kwaria kirathima iguru ria family ino ithe we Ngai witu tubio moyo makiria moria tumoy mwathani ithe tuwe mwaki-ini ndungata yaku thiini wa kigongona giaku ithe tuwe wachiro ni ndungata Ngai ndahoya muthenya wa umuthi urorathima aciari ni marereta ciana ici na igakinya haha ikinyite aingi manageria mwathani na makaremwo Ngai wa matu-ini no ya kuhitukira hinya na uhoti waku ni umekete maundu ma utugi ni umarathimite Ngai witu ni umakinyiriirie wega waku makarera ciana ici igakinyanira ona riu kigongona kia uthingu ndameteria hinya mweru ndameteria Roho Mũtheru nigetha thamakage thiini wao marere ciana ici na njira ya gwaku Ngai ciana ici mwathani iture gwaku eonagire wega na utugi waku ungikanona uru werekeire family ino Ngai ukaunyitira kuraihu na nigetha mwathani umahonokie
maithori Ngai witũ tũrĩ gĩtheremete mĩtũrĩre-inĩ yao nao matũre marĩ arathime nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩmarathime Ngai waku marathime on behalf yaku marathime Mwathani mambararie Ngai na makĩria rĩ ũmarathime na ũtonga wa kĩroho tondũ ũcio nĩguo ũkuĩte ũtonga wa indo na fedha na dhahabu ona ng'ombe na mbũri na mĩgũnda Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndũkĩmarathime na ũtonga wa kĩroho nĩgetha matonge mũtongere wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Amûkira ugooci Ngai witũ rĩrĩ na gĩtĩo nĩ ciaku nĩ twarĩ kwĩhoka tũkĩdedicate family na moko-inĩ make tũrĩ ũmĩrĩithagie na tũrĩ ũmĩmenyereire Ngai waku Ngai na ũmũrũgũcie Jesũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia Ngai amen. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya UWUUI? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya UWUUI, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tudhamini, tukupatie dhamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize UWUUI. UWUUI, hamasisha ndoto yako. Changamkia UWUUI, pata hela.